Makiria ma ngoni ya ngiri kenda cia irio cia ng'ombe na mbũri nĩ iheanĩtwo kũrĩ aikari a Kajiado kuona atĩ kũrĩ na ũnyihu wa nyeki ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbura icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩyo. Tuko kwa ile tunaitanga hali ya ambayo imezidi ile kiwango ambayo si ya kawaida na ng'ombe zimeanza kukufa. Kuona atĩ ndũrĩrĩ nyingĩ iria cirĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ arĩithia a mahiũ, thirikari ya kaunti ya ũndũ ũmwe na Ruhonge rwa kuhurana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ monete arĩ wega kũmakinyiria uteithio mahiũ matigathiĩ na mbere kũhuka. Na iko na nafaka ile muhimu kabisa, ng'ombe ambaye ikikula kwa siku 2-3 inaamka na inaanza kujikakamua kujitafutia chakula huko nje. Kaunti pia tulisema wiki iliyopita tumetenga milioni 50 ya kusaidia fuel subsidy kwa mabohol za maji na pia hay provisions, nyasi ya ng'ombe, na tuna imani kwamba hii itatuliza kiangazi ambayo imekuwa ikiumiza kaunti hii. Rĩu County Commissioner wa Kajiado nĩ aheanĩte mũkaana kũrĩ arĩa mahũthagĩra mweke ta ũyũ ũru na kwendia irio cia kũheana. Mũtaratara ũyũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere o nginya cieni icokererie. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.